Thogori ya mĩraa nĩ ĩkoretwo ĩgũmĩirwo nĩ ihĩngĩca nyingĩ makĩria thutha wa thirikari ya Ngeretha kũhinga thoko ya mĩraa bũrũri-inĩ ũcio. Kũhingwo gwa thoko ĩno kwarĩ igũtha inene kũrĩ aikari aingĩ a kaunti ya Meru arĩa makoragwo mehokete mĩraa kũhingia mabataro mao ma o mũthenya. Ikinya rĩrĩ nĩrĩo rĩatũmire President Kenyatta athondeke kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa rĩu yendekithĩtie maũndũ matiganĩte. Mamwe ma maũndũ marĩa kamĩtĩ ĩyo yendekithĩtie nĩ gwakwo gwa ceceni ya gwĩka ũthuthuria ĩrĩa ĩkũnyitanĩra na ũrũmwe wa mabũrũri ma Rũraya nĩguo mabũrũri macio macokie thoko ya mĩraa. Ningĩ kamĩtĩ ĩyo nĩ yendekithĩtie gũthondekwo gwa sako cia arĩmi a mĩraa nĩguo mahote kwamũkĩra ngombo cia kũgacĩrithia ũrĩmi ũcio. Riboti ĩyo oho ĩkĩendekithia kũmbwo gwa ikundi cia arĩmi a mĩraa nĩguo mbeca cia thogori ya mĩraa igakinyĩra arĩmi na njĩra ĩgwete. Mendekithia maya nĩmo matũmĩte President arute watho wa kũrekererio gwa ciringi bilioni 1 iria thirikari ĩigĩte keheri cia gũteithĩrĩria arĩmi a mĩraa nĩguo iteithĩrĩrie gũkinyanĩria mendekithia macio. Hiyo pesa itatolewa kwa wizara ya kilimo, ipatiwe sasa task force na ndio waweze kutekeleza yale ambaye wame recommend kwa ripoti yao. Kamĩtĩ ĩyo noyo ĩgũkorwo na wĩigĩrĩrĩki wa gũtigĩrĩra atĩ mendekithia maya nĩ makinyanĩrio. President akiuga atĩ nĩ njĩra ya gũthara mahinda. Tumewauliza hawa wenzetu kwa heshima wakubali wawe ndio watakuwa implementation committee na ndio tusipoteze wakati wowote. Oho President nĩeranĩire atĩ thirikari nĩ iharĩrĩirie gũteithĩrĩria arĩmi a mĩraa nĩguo mahote kũgunĩka na ũrĩmi wa mũmera ũcio. Tutaweza kuinua hali ya huo mmea, tutaweza kuhakikisha ya kwamba wakulima wetu watafaidi, tutaweza pia kujua ni mbinu gani tutaweza kutumia ya kumarket huo mmea. Rĩu kamĩtĩ ĩyo ĩhetwo mwaka ũmwe ĩkorwo ikinyanĩirie mendekithia macio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.